Rita rĩa mbere mũrĩmi ũyũ Gacanja wa mũgũnda wa Akiwa Farm Ndeiya ambire kũhota gũthondeka biogas kuma kũrĩ gĩcoro kĩa ng'ombe iria arĩithagia gũkũ, no thutha wa ũthuthuria makĩria manyitanĩire na angĩ magĩthundũra rĩera rĩrĩ no rĩhote gũthiũrũrũkia mũtambo wa gũthondeka hinya wa thitima. Na generator ya biogas nĩ irahota kũhũthĩka tũgĩkama iria na macini, na nĩ tũrahota generator ĩyo nĩ irahota gũtũhe mwaki gũkũ, na nĩ tũracoka tũkagĩa na fertilizer ĩretwo biosilary kuma biogas-inĩ. Kuona we nĩ ahotete kũrĩithia ng'ombe makĩria ma 30 thĩinĩ wa kiugũ gĩake, ũguo arĩ na ũhoti wa kũngania thumu mũiganu wa kũhota kũruta gas njiganu ya kũhũthĩra, na kuona ndehota kwendia gas ĩno makĩgĩa na ũthundũri mwerũ. Ũguo na kuma mũndũ wĩna ng'ombe igĩrĩ kana ng'ombe ĩmwe na gacaũ nginya mũndũ wĩna ng'ombe o kũrĩa rĩkũrwo na nginya ng'ombe 100 gũtirĩ mũndũ na size yake. Size icio cikoretwo tũkĩgĩa nacio nĩ ũndũ wa affordability. Ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ĩmwe ya gũthondeka mũtambo wa biogas, rĩu nĩ ahotete gũthondeka gas ĩrĩa marauga mawatho ma kwendia na kũihũria gas mangĩcenjio no mahote kũmĩcokanĩrĩria na kwenderia mũingĩ, na oho makĩũria arĩmi arĩa marĩithagia mahiũ gũthondeka mĩtambo ta ĩno nĩguo kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na kũnyihia hathara ya mahũthĩro mĩgũnda-inĩ yao. Gitu nĩ gũtigĩrĩra a lot of Kenyans kana Kenya yothe tutigirire each and every county nĩ twanyihanyihia ũhũthĩri wa makara wa ngũ kana wa gũtemu wa mĩtĩ na 90%. And installed up to 7,500 digesters in this country, and that means we are impacting over 35,000 Kenyans in our country, and slowly we are getting there, and that is where we are looking for like-minded partners. Kũringana na Gacanja, hinya ũrĩa ũthondekagwo gũkũ ahotete kũhũthĩra handũ ha thitima ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩthiĩte na mbere kũhaicio thogora, nayo gas kuma mĩtambo ĩno ĩkahota kũmũteithia kũruta wĩra wa kũhiũhia maĩ ma mahũthĩro ma kũruga. Sino twamĩrehe kinya na haha nĩ irahota gũ-convert tũkagĩa na generator ya biogas ĩrĩa irahota gũ-convert gas ĩyo ĩgatuĩka thitima ĩrĩa tũrahũthĩra na solar pumps, tũrahũthĩra kũhũra maĩ mũgũnda, tũkahũthĩra thitima ĩyo gũtinangia mahuti, na tũkahũthĩra thitima ĩyo gũkama ng'ombe. Koguo macini citũ cia gũkama irahũthĩra biogas, na nĩ tũrenda tondũ twĩna gĩcoro kĩingĩ kĩrauma ng'ombe iria ciĩ gũkũ rĩ, athũngũ arĩa matũreheire generator ĩno nĩ megũtũrehera generator ya 3 phase ĩrĩa ĩhotaga kũrahani mũgũnda ũyũ wothe, atĩ cost ya tũriganĩrwo nĩ ũhoro wa thitima na cost ya thitima tũriganĩrwo tũhũthagĩre biogas na generator ĩta njĩra ĩmwe ya kũrehe green energy bũrũri-inĩ witũ. Rĩu nĩ rĩtana rĩikĩtio kũrĩ anyiti itemi nĩguo kũnyitana nĩguo gũteithia kũgitĩra gũthũkangia marĩa matũrigicĩirie, na kumana na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre arĩmi makiuhwo kũgarũrĩra njĩra ciao cia ũrĩmi nĩguo mahote gũthondeka baita kumana na kĩrĩa kĩrauma mĩgũnda-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ng'amba Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.